Gikundi kia andu aria mari na ciana iria na mawathe ngurani kuma mwena wa Nyahururu nigitetete kumana na kwaga kuhimbirio gwa aciari mari na ciana iri na mawathe kuona ni mageragira moritu maingi. Aciari aya maugite ndukoragwo ri undu muhuthu kuramata na kurera mwana wina wathe na ni mabataraga wendo na unyitiriri wa mwanya nigetha mahuthirwo ni muturire. Ndi mutumia wa ciana 4 ni ndikana second born kana itwa getagwo Jane Dida kana gaka nikahitukagira thina wa autism na kana gaka nigakoragwo na mathina maingi kuri cukuru kuri family na kumagia uhoro wa gukorwo ciana icio igithurwo mucii ni tukoragwo na mathina maingi muno no turie hihi community ati ciana ici cingikorwo na cukuru yao kana hihi marorwo mwena wa dawa toria murona thutha wakwa ni turi na aciari aria mahitukagira mathina macio aingi ao ni manyuaga dawa. Shukuru cia ciana ici no nginya ikorwo ci very expensive uguo no turie tu community makorwo magitu favor nigetha ciana ici cikorwo cigifiti kuri ciana iria ingi especially okorwo ni ta shukuru no makorwo na yao kana no korwo ni school fees kana ciana icio icugurikirwo nginya mirire yao. Atetari a ihoto cia muingi aria mari na mawathe maugite thirikari ni ibatie icuranie njira njega cia kuhura njeki andu aria mari na mawathe hamwe na aramati yao. Ni encourageaga aciari aria mena ciana cina disability especially the intellectual disability area ita understandagwo kana community itu itari rakinya handu ha kuiyukia disability yo tere disability tondu mwana wina autism ndakuoneka physically ndakuoneka na mauthi no disability weriho koguo muciari agakorwo ni arahinyiririka na ngoro yake ni rathie thi ni tondu nginya community-ini itu oko ni ta mashukuru na kanitha-ini tutiekereire undu ucio na ithu tugakeigwa turi left out turi ta aciari acio tukaigwa turi left out na tukaigwa ta tutagereire tutari handu haria hagereire. Maritie hindi ya gutugwo na indo itiganite cia kumahura njeki kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Nyahururu kuria atongoria kanitha ucio mahinyiriirie andu aya maheo mieke miigananu na andu aria angi. Gikeno giakwa kinene kia muthenya wa umuthi gukorwo ndi thiini wa kanitha wa CFF Nyahururu kuria umuthi megutwitiire aciari aitu aria andu aingi nginya aria metanitio nao matendaga gukorwo makimakuhiriria riria mena celebration ciao kana riria marachapa sharehe matiendaga andu aya makimakuhiriria uguo twina ngatho cia mwanya ni tondu wa bishop witu wa CFF gukorwo agitikira gwita aciari aya magoka na makagayana kiria menakio makorwo makiria thiguku tugakena ona ni tondu ona kanitha ta ACK PCA makanitha ya mothe thiini wa Nyahururu ni metikirite ati aciari aria mena ciana ciina wathe ti kwiyitiria meitirie no ni andu ta andu aria angi ni aciari ta aciari aria angi na nikio ni monete ni wega moke mamete marianire nao makenanire nao na twina gikeno ni kumenya ati nginya na andu aria me thiini wa Nyahururu thoko-ini citu matuka-ini maitu ni metikirite guthie na mbere kunyitirira andu aya uguo Ngai wa muoyo amarathime na thie na mbere kumeka wega tuthie na mbere kumahe ciande cia kuririra tuthie na mbere kumahe matu maitu na nigetha riria matukuhiriria magakorwo mari andu akenu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.